Mambura ma mwaka wa 2016 ma ngerenwa cia groove maratabanĩirio kĩharo gĩa Kasarani muthenya wa ira. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani marakinyire gũkũngũĩra iheo na taranda ciao na njĩra cia mwanya. Mbere ya igongona rĩambĩrĩirie, kũrarĩ na mahinda ma mbica na gũcemania na arĩa mamanyitaga mbaru, ũndũ ũmwe na gũkenerera taranda na iheo ciao. O mũndũ akuĩte ũthaka wake. Igongona rĩambĩrĩria, o muhotani thutha wa ũrĩa ũngĩ ararĩ na njĩra ya mwanya ya kwamũkĩra ngerenwa yake. Basi video ya mwaka huu mwaka 2016 na kwenda kwake size 8 Hau niho DJ Covenant ararirũkirie bendera ya Inooro TV. Mĩeri 7 thutha wa ceceni ya Inooro kũrugũrio, na rĩu ngerenwa nĩ ciambĩrĩirie gũka mũciĩ. So we're really honored to celebrate the person who is the talent to watch in Groove Awards 2016. All right. And the winner this year is DJ Covenant. When the praise go, yeah, man, bless the Lord. The presence come down. Ooh, Shanku, I lamb by name and a member. Team and I want so. Oh God, DJ Sonic the Big Serious. Yo, Alex. Boys production, no? Can you never step out? Step out, that's it. Wacha niseme thank you Jesus. We've never done this before, but I want to do this to be sent, not my award, but to Kenya. So I will ask, maybe to say thank you to Raw Media Fraternity, that is Inooro team and everyone. And I want to ask Kanzedina to come. I will dedicate this one to media, that itawekwa na itakuwa inaonekana it is for Kenya, for peace and not for Covenant. So Kanzedina atatupelekea huko na atapatiana huko. So karibu. Muhotani wa rwĩmbo rũrĩa rũhũrani gĩcigo-inĩ gĩa Central ararĩ Phyllis Mbuthia, nake Masi Masika arahotana ngerenwa ya mũini njorua mwena wa atumia. I thank God. I thank everyone who voted. Amen. Thank you for every producer. Nikopoa. Every, DJ who played my music. Thank you for loving my music. Mwena wa athuri, muhotani ararĩ LJ Masai. Ngerenwa cia groove iheanagwo o mwaka na cikoragwo cirĩ cia gũkũngũĩra nyĩmbo, iheo na tabarira cia kũgoca Mwathani kũgerera radio na TV.